Namba ya arwaru aria makoretwo magithie thibitari-ini wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu muthenya icungiriirie thibitari uyu kwambiriria mibango ya kwararamia haria arwaru metagirira kuona ndagitari. Aria maroka guku makirikana maroka ni undu wa guoya wa kunyitikana na murimu wa homa ya COVID-19 kumana na dariri iria maratariria makinya guku. No turathima aria tuthurimite tukona mena dariri cia murimu ucio tondu tutirenda gukorwo na sample nyingi gukira iria tungihota gwika uria guthurima. Ndingiuga ni uru mareka precaution ina bata muno muona mundu rakorora mundu raita kimiro uguo mundu rathimoro uguo report hai kuri andu acio megukorwo mashinani he namba. Ona gutwika muingi ni uretio utige guikara na guoya na gwikwira mari na murimu uyu ikinya riri ria gwitwara thibitari dariri itanehiriria ni ritugiritio. Aingi muno aria maroka tondu moka ma quarantine wa airport ito mari kiinuka kwao na maroka to the nearest kiria thibitari ria ihakuhi nao kogwa acio ni maroka na tuka advice self quarantine no tutire turagia mundu wina dariri ka mundu thimitwo akerwe na murimu ucio Kiambu. Uingi wa andu gicigo-ini giki kia Ruiru no uteithiririe gutheremia murimu ta uyu ihinda-ini ta riri na nikio atongoria hamwe na maabitha a urigitani mataroerera undu uyu na uhuthu. Ungigua gikorora kana wina thina ta ucio thie haria uthiaga thibitari wirwo na ungigua horo cio no athina mbere ona oima thibitari yo iwige keheri-ini thiku 14. Mitugo iria yendekithitio ya kugacirithia utheru no irathie na mbere na kuhunjio niguo itwike undu wa o muthenya kuri o mundu niguo kuhurana na homa ino ya COVID-19. Kirifuatira Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.